Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Emo
gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na wega wa Ngai witũ nĩ ũnjiganĩte na nganyiha mũno na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩho ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmwambararie nĩgetha tũmũkũngũiye ona nĩgetha tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩngĩ twaheo na ihinda rĩrĩ twaheo rekei tuge Jesũ witũ nĩ mũtheru na tuge Ngai witũ nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arogocwo tene na tene rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ ũrĩa Ngai egũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ rĩa gũkwambararia twanyiha mũno na twĩiga wĩ mũtheru we Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru we Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma kĩrĩa gĩtacenjagia ona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ ndetĩkia we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno twakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ tũreganĩte na mahinya ma Saitani tũreganĩte na mahinya mothe ma ndaimono tugĩte Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa ona gũtirĩ Ngai ingĩinamĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa we nĩ ũgũtũũra ũgocetwo na nĩwe ũgũtũũra ũgocetwo we nĩwe ũgũtũũra wambararĩtio na nĩguo wambararĩtio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega wĩke maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na mbara ciothe nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na mahinya mothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we wĩ Ngai we wĩ mũtheru na we wĩ mũigua tha twetiganĩria moko-inĩ maku Jesũ witũ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mahinda mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen
kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita, mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra, nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Petũrorio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ, nayo ngũkwĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Halo Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtungate maũndũ-inĩ mothe, atĩ no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona mũrũ wa Ngai agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. We nĩ athĩnirio na agĩthĩnĩka nĩ tondũ witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu,
na tha cia Ngai witũ irotwarana hamwe na inyuĩ. Mathaithana marĩa Ngai witũ arekereirie tũthaithane nĩ amaiguĩte, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, na Ngai witũ akũririkanĩre bamĩrĩ yaku mũno, arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ. Jesu mũrũ wa Ngai atwarane hamwe na inyuĩ na maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ ekũreka maikare ũrĩa arenda tondũ nĩ Ngai. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Ngai akũririkanĩre maciara ma nda yaku, Ngai akũririkanĩre wĩra wa moko maku, Ngai agũteithie ũkiumagara na ũkĩhũndũka, na Ngai atũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa Saitani, na atũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa magongona mararutwo merekeirio na kũrĩ andũ a Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na ũhinga wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na wara wothe wa ndaimono, na tũgetigithũkania na magongona mothe mararutwo kĩroko gĩkĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ merekeirio na kũrĩ andũ a Ngai. Macio ti maitũ ithuĩ na matingĩtuo na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na mahinya marĩa magĩragwo tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na mahinya marĩa magĩragwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, tũgetigithũkania na mahinya marĩa mathondekagĩrwo na mathugundagĩrwo nyũmba-inĩ cia members only, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arotũthamakĩra, arogũthamakĩra wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, mũciĩ-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkiumagara rũcinĩ rũrũ kana ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũrĩ o kũrĩa ũrĩ na ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, Ngai witũ akũririkane mũno mũno na akũhotanĩre. Gĩa na hinya wa Ngai na ũmĩrĩrie ngoro, ũkĩmenyaga atĩ gũkũ thĩ twĩkuo kwa ihinda inyinyi, no ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha wambararithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arokũhotanĩra na Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe, Ngai witũ arweka maũndũ manene, na Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa tha ciake no ũtugi wake. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ athamakĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, ngagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ngagũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya ndaimono ĩrĩa ĩthondekagĩrwo kusimu, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa wega wa Ngai, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũrathimĩra ciana ciaku na akũririkanĩre ciana ciaku, arĩa wĩ nao, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Ngai aromonekanĩra na wega wake, Ngai aromũmũrĩkĩra na ũtheri wake ũrĩa ũtahĩngĩcagwo nĩ nduma, makiumagara na makĩhũndũka. Ngai aririkane mũtumia waku, Ngai aririkane mũthuri waku, Ngai witũ aririkane nyũmba yaku o ũrĩa ĩtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ, Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe ciĩ mabarabara-inĩ marĩa ũgũkorwo ũkĩgerera, mĩtino ĩrĩa ĩgũkorwo yambĩtwo nĩ tondũ wa andũ a Ngai, kũrĩa thakame ĩgũkorwo yoheirio ya andũ arĩa Ngai witũ endete. Twĩtigithũkanĩtie na kuo kũu guothe kũrĩa mĩtino yonekanagĩra, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũkiumagara na ũkĩhũndũka, ndagwĩtĩria thayũ na riri wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na ũgitĩri wa Ngai, ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Ngai ũyũ akũgitĩre, Ngai ũyũ akũmenyerere na Ngai ũyũ akũhotanĩre. Ũkiumagara kana wĩ wĩra-inĩ, kana nĩ kumĩra ũroimĩra, kana nĩ kũingĩra ũraingĩra, kana nĩ kwĩharĩrĩria ũreharĩrĩria kũingĩra wĩra-inĩ, kana nĩ karanji ũrarĩa, kana nĩ gacai ũranyua, kana no hĩndĩ wokĩra ta ithuĩ, Ngai witũ arĩ hamwe nawe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
iguru ria turo waku maundu-ini mothe. Biacara-ini ĩrĩa ũrorete kwambĩrĩria, biacara-ini ĩrĩa ũrorete kũruta, Jesu mũthamaki wa thamaki arokũririkanĩra wĩra wa moko maku. Mũcara-ini wĩra-ini ũrĩa wandĩkĩtwo, Ngai ũyũ akũririkanĩre wĩra wa moko maku. Wĩra ũrĩa ũrutaga nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai witũ arokũririkanĩra wĩra-ini ũcio. Gatagatĩ-inĩ ka wabici-inĩ icio ũkoragwo, nyũmba-inĩ icio ũrutagĩra wĩra, gatagatĩ-inĩ ka territory-inĩ iria ũkoragwo, ndagũtigithũkania na mwaki ũrĩa ũthagathagĩtwo nĩ ngoma wa gũcina andũ a Ngai, ndagũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndagũtigithũkania na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ũrabangĩrwo nĩ Saitani na andũ ake, nĩ ndamĩbangũrania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ maragũthiĩra wĩra-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matarenda gũkuona wabici ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũikare kambuni-inĩ ĩyo, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũrore mũrwaru ũcio nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Ta ũrĩa Ngai witũ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ta ũrĩa Ngai witũ athamakaga thĩ ĩno yothe, arogũthamakĩra. Tiga guoya, tiga wasiwasi, tiga kũrwo nĩ hinya. Wĩna Ngai mũnene hau ũrĩ, wĩna Ngai mwene ũhoti, wĩna Ngai ũiguaga tha, wĩna Ngai ũcenjagia maũndũ, wĩna Ngai ũgarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ona acio marathiĩra andũ arĩa angĩ mawĩra-inĩ, Ngai arogũtigithũkania nao, mĩbango yao yothe ĩroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na ũru mũnene ũtũtungĩirie ta matu ma mbura, no Ngai nĩegũgũtigithũkania naguo. Ngai nĩegũgũtigithũkania na thĩna ũyũ, Ngai nĩegũgũtigithũkania na ruo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokuonekanĩra ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Maĩ marĩa ũrĩnyua ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa ũrĩrĩa na kĩrĩa ũrĩnyua ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩngĩkorwo yathĩrĩirio irio-inĩ ciaku, irio-inĩ citũ, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgĩthiĩ na njĩra, Ngai witũ arokũgitĩra, wega wa Ngai ũrokũigana, kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtua kĩgongona rũcinĩ rũrũ na ndamĩarĩria rũcinĩ rũrũ. Ngari ĩno ndũkagere andũ a Ngai ngero, ngari ĩno ndũgaite thakame, ngari ĩno ndũkonũhe andũ arĩa Ngai witũ ombĩte na moko make. Ndũkonũhe wĩra wa Ngai, tondũ wĩra wa mũndũ nĩguo ũnũhaga wĩra, wendaga kũnũha wĩra wa Ngai. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndakũma maroho mothe marĩa macuhagĩrĩra ngari-inĩ ĩyo twarithagia kana ĩyo ĩgũkuaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũikare ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtwaranage hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki ũrĩa ũthamakaga agũthamakĩre, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki ũrĩa wĩ hinya igũrũ rĩa thamaki othe, Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti igũrũ rĩa ngai ciothe, tondũ ngai ingĩ ciothe ti Ngai. Territory-inĩ irio rĩ, ona wakorwo wĩ territory-inĩ ciene, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũkoragwo nao, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũikaranagia nao, tondũ we wĩ wa mwanya, tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo, no kamũrwo nĩ hinya wa Ngai, no kamũrwo nĩ wega wa Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe ririkana Jesu nĩ mũthamaki, na nĩ arathamakĩra meciria maku, nĩ gũthamakĩra ngoro ĩno yaku, ona thamakĩre mwĩrĩ ũyũ waku. Wega no ũtugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe nawe. Kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkuona, kĩrĩa ũthiĩte gũcaria nĩ ũkuona, wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta nĩ ũkũgĩa na umithio, na moko maku ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maya moko ti kũhurunja mekũhurunja, maya moko ti kwananga mekwananga, maya moko nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. We ũkoragwo na ũira
ati indo tinyitaga moko unyitaga mbeca ukarigo uria ureka nacio ndagutigithukania na financial curses ndagutigithukania na maroho maria mahurunjaga mbeca cia andu a Ngai ndagutigithukania na mahinya maria mahurunjaga indo cia andu a Ngai ndagwathiriria torania mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jesu arothamaka iguru riaku Ngai uyu akuririkane na kuhotanire Ngai uyu akuririkane na kwariririe na tigirire ni watuika murathime thiini wa ritwa ria Jesu irathimo cia Ngai ni igugukinyirira no tugi wa Ngai witu ni ugugukinyirira magongona mothe mararutwo rungu rwa iria magongona mothe mararutwo tufuri-ini merekeirio kuri ithuĩ ni twamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ tugutongorio ni wega no tugi wa Ngai tugutongorio ni thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ĩrĩa ithambagia na igatheria na ndĩrĩ kaũru ĩtigagia Ngai uyu ni mwihokeku ari na rithe witu na Ngai uyu ni muiguatha meciria maria winamo mawega ni megukinyanira ni tondu wa Ngai ndanengera na project cia nyumoko-ini ma Ngai ndetekia Ngai uria uiguaga tha ni egutuma project iria cie mbere itu ciothe ihinge ni tondu wa utugi na unene wa Ngai ni egutuma ciothe igacira ni tondu wa utugi na wega wa Ngai thayu na gikeno cirotwarana hamwe nawe utugi wa Ngai urokorwo ri iguru riaku wihokeku wa Ngai urokorwo ri iguru riaku Ngai witu akurathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witu na Ngai witu agwike maundu manene na twarane hamwe nawe gia na meciria matheru wĩra-inĩ wa Ngai gia na meciria matheru maundu-inĩ mothe ureka gia na ngwatanĩro njega na Ngai na ndũkagĩe na ngoro ya guthugunda maundu mothe ma waganu ndũkagĩe na mwĩrĩ ũtarĩ mũtheru hekalu ya Ngai ikare itheru ndũkae kwĩhia mwĩrĩ ũyũ waku na umaraya ndũkae kũhaka mwĩrĩ ũyũ waku na ũtharia gĩko na ũtharia ndũkae kũhaka gĩko na igongona cia ihiko cia kwarume kwarume na igongona cia ihiko cia tumia gwa tumia ngũtigithũkanĩtie nacio ngagũtigithũkanĩria rũciaro rwaku na maũndũ maya mairagia Ngai witũ ngoro ngagwathĩrĩria ũtugi wa Ngai we hamwe na nyũmba yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wihokeku wa Ngai urotwarana hamwe nawe tha cia Ngai witũ irotwarana hamwe nawe utugi wa Ngai witũ urogukinyirira thiini wa ritwa ria Jesu o harĩ ũrĩ Ngai witũ akuririkane o harĩ ũrĩ Ngai witũ akũgitĩre o harĩ ũrĩ Ngai witũ akorwo arĩ hau nigetha akũirigĩre nigetha atwarane nawe nigetha wĩonere hinya na ũtugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu o harĩ ũrĩ Ngai witũ arĩ hamwe nawe Ngai witũ agwĩke maũndũ mega motugi na Ngai witũ akũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru thũ ciaku Ngai nĩ egũtũma imenye we wĩ mwamũre nĩ egũtũma itwarane hamwe nawe na ciage gũgũkinyĩra ciage gũgũtega mitego yothe ũigĩirwo ya ndaimono nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame yothe nĩ ndamĩtegũra rũcinĩ rũrũ thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thayu na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ hinya wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ wihokeku wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega Ngai witũ amũrathime mũno mũno na akirĩrĩrie kũmũihũgagia na ime rĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake nĩ kũrĩ na andũ marwarĩtie andũ rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ na andũ mena arwaru mathibitarĩ-inĩ nĩ kũrĩ na andũ mena arwaru mĩciĩ nĩ kũrĩ angĩ marwarĩtie ciana ciao nĩ kũrĩ angĩ marwarĩtie aciari ao nĩ kũrĩ angĩ marwarĩtie athuri ao nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ na mũrwaru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ ndirenda tũingĩre mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ nĩ kũrĩ andũ marwarĩte na marĩ mĩciĩ-inĩ marigĩtwo nĩ meke atĩa tondũ Ngai nĩ ũhoranaga na Ngai nĩ ateithagia andũ ake Ngai aririkane arĩa othe arwaru Ngai aririkane arĩa othe maratangĩka Ngai aririkane arĩa othe mena mĩrimũ na ndwari cia mĩthemba yothe
aria mari mathibitari-ini Ngai ni otwaririkana rucini ruru maririkane no mahotanire maririkane no maruirire maririkane no meke maundu mega motugi Ngai ririkana athuri aya makomete itanda-ini cia thibitari angi matiri na andu akumarora angi matiri na andu ona akumagarura we wi Ngai iguru ria maundu mothe ni kuri angi mathinikanitio ni thibitari magaikio tunyumba-ini twa gweterera makue mathire na tondu Ngai niwe mwene muoyo mundu wothe thinikanitio ni mundu nigetha akue athire ehere Ngai tondu wi mwihokeku onania muoyo ni waku ndakanja roho wothe wa ikuo uria wathiriirio moko-ini ma madagitari uria wathiriirio moko-ini ma manas ndaregana na roho wothe wi rurimi-ini rwa andu aria mathondekanaga roho wothe wathiriirio rurimi-ini rwa manas na madagitari ati uyu ndehono uyu ndegũikara ndakanja nĩmĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki ndakanja mĩario ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ matũre muoyo niwe Ngai ũrĩa twĩhokete niwe Ngai ũrĩa twambararagia niwe Ngai ũrĩa tũnenehagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ igũrũ mũno uyu ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ niwe ndathĩrĩria gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mathibitari mothe marĩa tũĩ na tũtoĩ marĩa marĩ mũhuro wa riũa marĩa makometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ na mathĩna matiganĩte rũcinĩ rũrũ Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrarĩra ĩrigĩtwe gũtigwo nau ithe angĩkua kana nyina angĩkua mũrũ wa nyina angĩkua kana mwarĩ wa nyina angĩkua ndakanja roho wa ikuũ ũhete hinya na wathani na ũhete ũhoti kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na ũndongoretie mũrĩithi mwega we mũhũndũri wa ikuũ hũndũra ikuũ ici ciĩ mathibitari-inĩ hũndũra ikuũ ici ciĩ mĩciĩ-inĩ kuri andu aya marwarite makaga ũhoti na makaga kĩene we warahũraga arĩa marĩ itanda-inĩ arahũra andu aya Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndarĩria mathibitari mothe ndarĩria itanda ciothe cia thibitari iria ikometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndetĩkia Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ ekũhonia arĩa marwarĩte nĩ ekwarahũra arĩa marĩ na ruo nĩ ekwarahũra arĩa matarĩ na hinya nĩ ekwarahũra arĩa matarĩ na mwĩhoko na tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Jesu nĩ egũthamaka igũrũ rĩa ndwari ĩno nĩ egũthamaka igũrũ rĩa andũ aya marĩ macini-inĩ aya matareigua aya Ngai kĩgongona kĩama matarehota aya marahihia na macini Jehova gathũrania macini ici Mwathani ici nĩ macini ithondeketwo nĩ andũ nowe Ngai rĩera ũtũhete tũhũ rĩera rĩrĩ andũ nĩ kwenderio marenderio na rĩna goro mũno Mwathani ona rĩtirarĩhĩka na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku ndaharũrũkia rĩera rĩa Ngai macini-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathĩrĩria andũ aya maraheo rĩera aya marongererwo mĩrukĩ aya marongererwo rĩera Mwathani rĩa kũrĩhwo na rĩa gũtarwo ndagĩka na ithaa ta ũrĩa we ũthamakaga na ta ũrĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya ndaria kũhona igũrũ rĩa anake aya ndaria kũhona igũrũ rĩa airĩtu na ciana nyinyi othe ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi iguĩrĩra andũ aya tha Mwathani we wohoraga arĩa mohetwo nĩ ndaimono arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya saitani mĩrimũ ya gũthugundĩrwo kusimu Ngai wakwa Mwathani mũthamaki wa thamaki thamakĩra athuri aya thamakĩra atumia aya thamakĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tondu Ngai nĩ ũthamakaga gũtirĩ mũrimũ no ũmwe kũgĩtagĩra hinya gũtirĩ ũndũ no ũmwe kũgĩtagĩra hinya we wĩ Ngai wa arĩa me muoyo wĩ Ngai wa arĩa me muoyo rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakararia mĩrimũ yothe ndakararia ikuũ cia mĩthemba yothe ikuũ cia mĩtino ya barabara nĩ ndacikararia ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba nĩ ndacikararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakararia ikuũ cia mĩrimũ ya kuma kũcimu, ndakararia ikuũ cia ndwari cia kuma kũcimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũhonanagia, honania rũcinĩ rũrũ, honania Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ mathirĩtwo nĩ mwĩhoko, ndahanda mwĩhoko thĩinĩ wao, ndahanda gĩkeno thĩinĩ wanyu, ndahanda gĩkeno na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu. Jesu mũthamaki athamakĩre arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ. Ngai we wohoranaga, ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ĩno. Ngai we ohonokanagia, honokia andũ aya ikuũ-inĩ ici no mahonokie mĩrimũ ĩno. Reke marahũke, ndaria kwarahũka gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, ndaria gũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ nĩ tondũ wa mũrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ aya othe marwarĩte, igũrũ rĩa andũ aya othe marĩ na maruo. Nĩ kũrĩ na andũ matoimaga harĩa marĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ kũrĩ na andũ matetwaraga na magũrũ mao nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ kũrĩ na andũ matangiuma gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. We wohoranaga mĩrimũ-inĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai wakwa mwathani wakwa we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũhonia andũ aya. Ndaregana na mĩrimũ yothe high blood pressure, ndaregana na mĩrimũ ya cancer, ndaregana na mĩrimũ yothe ya diabetes, ndaregana na mĩrimũ yothe ya arthritis, ndaregana na mĩrimũ yothe ĩbatithĩtie na ĩkeĩta marĩtwa maritũ mũno. Ndamĩkanjĩra rĩera-inĩ, ndĩgũkinyĩrĩra andũ aya, ndĩgũkinyĩrĩra kanitha ũyũ, ndĩgũkinyĩrĩra andũ a Ngai. Mĩrimũ ya kũra maitho nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe thagathagĩtwo nĩ ngoma nĩ tondũ wa kũhurunja wĩra wa Ngai, yothe nĩ ndamĩtomithia, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya ona ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua na twamenya ũnene waku nĩ mũingĩ. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rũrũ tuoiga wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa watũhotanĩra naguo. Twakwambararia mũno na tuoiga nĩ ũrĩ hinya, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. We wathamakĩra meciria maitũ rũcinĩ rũrũ, we wathamakĩra ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, we wathamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo twagwĩta twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkũrehera mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, tũgĩkũrehera mabataro na maruo marĩa matũhatĩrĩirie na marĩa matuohete meciria. Tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, na we nĩwe ũtacenjagia, we nĩwe ũtagarũrũkaga, we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene hinya. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwambararia mũno, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa ũrĩ ho na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twacokia ngatho Ngai nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twacokia ngatho Jesu Kristo
nĩ tondũ wa kũhonania, nĩ tondũ wa kwarahũrana. Twacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani, twatũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩaki, watũtigithũkania na ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩrimũ. Twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno nginya rungu rwa tĩri. Twiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, we ũratũmire rwĩmbo rũgarũrũke matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, we ũtũmĩte mĩtũrĩre itũ ĩcenjie. Twiga ti therũ, wĩ mũtheru, ndũcenjagia ndũgarũrũkaga, ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha, ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu, ũtũrĩte ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengiũ Jesũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene riri. Twĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie, wĩonanie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, nĩ kũrĩ na project iria itũritũhagĩra ci moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ mothe magatuĩka merũ. Ngai, garũrania mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Tweiga harĩ we Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Motheru, erekereria, hariwe.
gwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe ukiumagara kana ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ririkana Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na arĩ igũrũ rĩaku na nĩakũrũthĩrĩirie na nĩegũtwarana hamwe nawe na Ngai ũyũ nĩegũkũgitĩra maũndũ-inĩ mothe harĩ ũru ũrĩa werekeirio thĩ Ngai witũ nĩegũtũtigithũkania naguo harĩ mbara iria cierekeirio thĩ Ngai witũ ũtũtigithũkanie nacio no tũthare nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na Ngai amwamũre na rĩamũra rĩa matu-inĩ no thingu wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na ithuĩ na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 16 na nĩtũthomete na nĩtwatigĩrĩire tũthomete mũno ũhoro wa Jeremia ũrĩa akanirio gũikarania na andũ acio marakarĩtie Jehova kana manyuanĩre hamwe. He hĩndĩ ĩgũkinya na kwĩ hĩndĩ ĩkũrekererio
ono tarutetwo thiini wondu ugakoraga ni weruta thiini waguo ukaiguaga na gikundi kiria ndibati gukorwo ndi thiini wake gikundi kiria ndibati gukorwo ngitwarana nakio gurufu ici tukoragwo nacio cia wira-ini ni ndiraigua ngienda guikara haraihu Ngai ni egũgũtigithũkania na maũru mothe maria mathugundagĩrwo andũ a Ngai. Ngai ni egũgũtigithũkania na mbara ciothe iria ithugundagĩrwo andũ arĩa matoĩ Ngai. Na Ngai ni mwĩhokeku. Ona ti mũndũ ũgũkũruta. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndũngĩikara wĩ wiki. Tĩ no nginya ũnyitanĩre na arata nigetha magagũteithia wakua. Mũrata mwega ihinda rĩrĩ nĩ ũrĩa ũrakwĩra Jesu nĩ aroka. Mũrata mwega nĩ ũrĩa ũrakwĩra ihinda rĩrĩ mũmathie ũthiũ wa Ngai. No ti gũikara thĩ mũcuke mũndũ ũcio ũngĩ. Ti gũikara thĩ mwarĩrĩre gĩtonga gĩaku. Ti gũikara thĩ muge ng'ania nĩ mwega kana nĩ mũũru. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgathĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ kũrĩ ihinda rĩa kinyire Jeremia agĩkanio nĩ Ngai. Akĩrwo andũ ndũkarĩanĩra nao na ndũkanyuanĩra nao. Tondũ mekwambĩrĩria gũkũũria Ngai aroiga atĩa. Igũrũ rĩroiga atĩa. Tondũ nĩ moĩ wĩ mũndũ wa Ngai. Nigetha mahote kũmenya kũrĩa mangĩkũnyitũkĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ akũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai nĩ agũtigithũkania na ngurubu ciothe itaramwambararia. Na andũ othe mataramwambararia marathugundwo maũndũ ma waganu. Na wamahunjĩria matiraigua. Ngai nĩ akũnyitithanie na hinya wake. Jesu niwe wacokanĩrĩirie arutwo 12. Na nĩ amenyaga ũmwe nĩ mũtũmwo wa ndaimono. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa nyitanĩte nao, akorwo ti kiugo kĩa Ngai mũraria, akorwo ti kiugo kĩa Ngai mũraraha, akorwo ti wega wa Ngai mũrambararia, menya nĩ ngurubu mũthemba ũrĩkũ. Menya andũ acio nĩ agwatanĩro ĩrĩkũ. Tondũ Jeremia nĩ erirwo ndũgaikaranie nao. Na ndũkanatonye nyũmba ciao, icio mena ciathĩ ciao. Tondũ wahota gũthiĩ ũkore nĩ marutĩte magongona ma Saitani. Na makwĩre karibu, no matigũkwĩra nĩ nyama cia ngoma. Megũkwĩra karibu tũrĩanĩre na tũnyuanĩre, ona tũtirĩgĩte kũrĩanĩra kana kũnyuanĩra. Ona kũrĩanĩra ũũ rĩ, kata kĩrĩo kĩama kĩa Ngai. Ona kũnyuanĩra ũũ rĩ, kata kĩrĩo kĩama kĩa Ngai. No kũnyuanĩra kũu kũrutĩirwo magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Kũrĩanĩra kũu kũrutĩirwo magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Menya njĩra ĩrĩa ũragera. Menya nĩyo ũratwarana nao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ mena ũiru na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ andũ matagũtaũkaga ũrĩa ũhana. Nĩ kũrĩ andũ matakũmenyaga ũrĩa ũtariĩ. Ndũgathiĩ kwĩyanĩka ukimeraga we wĩ mũhoi mũno. Ona iroto ciaku cia kwarĩrio nĩ Ngai ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Ndũgathiĩ gũcianĩka nyũmba-inĩ cia andũ aya Jeremia erirwo ndakaingĩre thĩinĩ wacio. Atĩ na ndakagĩe na gĩathĩ nao. Bwana asifiwe sana. Tondũ atungatĩri aingĩ na andũ aingĩ makĩenda kuonania nĩ Ngai kũna. Mathiaga na ũrimũ itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie. Ugakora makĩra niĩ rĩ, Ngai nĩ anjarĩirie, nĩ wamenyekana nĩ waragĩrio. Menyerera mũno, menyerera mũno. Ndũkae kwanĩka kĩoneki gĩaku. Menyerera mũno, ndũkae kwanĩka harĩa hinya waku ũroima. Taririkana he mũthamaki wacereirwo na atũrĩtie mũrwaru agĩthiĩ kuonwo nĩ mũthamaki wa bũrũri mũna. Na ndio kũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ.
akihithuria hitho ciake ciothe. Maandiko moigaga atwaranire nginya kuria hinya wake wari. Hinya wa muthamaki ukoragwo indo-ini ciake cia ita cia mbara. Akionania githiururukania. Akirwo ni weka undu wa kigu muno, ni weka undu wa urimu muno. Agitumirwo ndungata ya Ngai yetagwo Isaya. Thie umwire ni eka undu wa urimu muno. Ni atio wikite. Ti andu othe mahinguragirwo kabuti makonio kiria kina haha. Bwana asifiwe sana. Ti andu othe marutagirwo wallet, na ni ndikoragwo na wallet. Ihinguragwo ati ukonio uguo. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Ona nirie nginya indo ciake cia mbara. Ona nirie nginya, Bwana asifiwe sana. Ona nirie nginya ndiri ciake iria mandagira mutu. Bwana asifiwe sana. No imite thina-ini wa murimu, oimite ruo-ini Ngai akamuhonia na akamuongerera matuko ma gutura thi. Akiandikirwo marũa ni muthamaki fulani, ni ndiroka gukuona, ndaiguire ari hatĩka-ini. Aiko ni acokereirie na hinya. Ngai akirakara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ona King Solomon kuri andu onirie indo ciake cia thamaki, uguo mutiuraga muno, muko mwiraini-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ngai witu atuhe ugi na umenyo no tauku. Na Ngai witu akorwe Ngai iguru ria maundu mothe. Menyerera kuonania hinya waku hari roima. Menyerera kuonania utorania waku hari roima. Menyerera muno. Na ni uwi kanua gaka gaitu gaka ri niko gaturiaga, na gutiri kindu turabatara kuhoera ta kanua na rurimi. Ukanga kuonie na wakiona micingere ndinayo guku thamaki-ini, na wakiona ifaro iria ndinacio cia mbara, na wakiona kuria njigaga irio thito ya irio cia andu a bururi wakwa na andu akwa kiumbe, ni wakiona uria njakiire ndungata na ngombo ciakwa nyumba cia magegania. Ona gutakiri mundu ungi wakiire gucau ni staff quarter yo imire. Bwana asifiwe sana. Gutakiri mundu ungi wakiire andu arutia wira nyumba cia batou, nyumba ciina nginya cioro thiini we. Katare uyu uria ndinagu no menyo no taukua maundu. Gaka kanua ni ukwenda umenyerere kanua gaku. Ndikari kuohithia njera utari hota kwiruta. Kanua ndikari guikia korokoro utari hota kuumana niwe. Na ngwiraga hindi ya mbara Ngai ahotanaga na ciugo iria iroima kanua-ini gaku, kana ukahotwo ni ciugo iria iroima kanua-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ni uri wakirwo uguo thi ukaita kamucemanio ni tondu wa kanua gaku gatikenagia andu aingi. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku gatikenagia andu aingi. Ni ukwenda wiite mucemanio ni tondu wa kanua gaka gaku, tondu niko gatumire muthamaki ucio egane na erahe.
na matuko mari ongereirwo mari ma mathina maingi, mari ma maruo maingi. Ndugatuike wa kwaragia muno maundu ringi no tari na maundu matari na njira. Ni mari kuoha kioho tari hota kwiohora. Ni mari kuoha na maundu tari hota kuma thiini wamo. Ngai witu ni atuteithie. Githirwo nagona kwanyu itũra-ini ni kuri mutumia wikaine na muhahi. Ndugatuike we niwe wi muhahi kanitha-ini wa Ngai. Ati kwanyu anake magika ũhiki kwambaga guthi kwirwo mutumia ucio tondu gwikinya thaa 8 andu othe itũra megukorwo ni moe. Ona ng'ania moima gwakwa na nimekunjira ng'ania muiritu wake ni arahika agathiururuka tondu na ndeto cia guthiururukia. Ngai ndakareke maguru maku mathiururuke ugitwaraga ndeto cia muhuhu kana utuike mukinyia ndeto. Heribo twainirwo ni mutungatiri mwe witagwo Pastor Paul Kuria. Ngai amuririkane ati uhoro wa mukinyi uhoro ndukana tuike mukinyi uhoro na ndukana thurwo gatagati-ini kana aria makinyagia uhoro. Ngai ni atuteithie na Ngai ni aturirikane muno. Bwana asifiwe sana. Negwiciragia ndeciria uhoro wa rwimbo ruu ati mundu ena gacati keru ndoigaga ngaderagwo. Negwira producer wakwa ona no ururore ni rwa Pastor Paul Kuria okorwo ndirahitia uhoro wa mukinyi uhoro. Na akinyi uhoro kaingi matikoragwo mari ahunjia, makoragwo mari ahunjuria. Tau ni uhoro uyu ndirakinya ni uhoro wa Ngai. Ngikwira ni kuri Ngai matu-ini, kuria matu-ini ri kwi Ngai uikaraga kuo. No uhoro ndiragukinyiria ngakwira ati Ngai ndendaga mehia na ndendaga kanua kaingi. Ngai ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai ni muthingu. Ngai witu ni aritha na gutiri kindu gwatita rurimi ari na rithe witu. Rurimi ni ta gacinga alekanya mukanini no gacine thino yothe thire. Bwana asifiwe sana. Tondu no bonaga thiki gia bara yambagiriria no rurimi rwa muthamaki uyu gwitia no uyu gwitia uyu akeyambararia no uyu akaga kwiyambararia hakagio mo guturwo ni uria we wiyambararirie tondu kuri uruthagiria kona nima gwitiaga na indo ciakwa cia thahabu ndakora ciaku ni nyingi bare kambiriria. Ngai witu ni mwihokeku. Menyerera ndukae kwininithia. Menyerera muno ndukae kwininithia. Ndakwirire ni hari mutumia umwe ndoi ndathiaga wira-ini wake ari na macini ta 30 cia gutuma na mafundi meri ma gucenjania na mathaa na andu a moko. Ugakoraga agithomera mafundi make. Ni mutingihota kunjia ona mutingiia material ama big tither thiini wa kanitha-ini witu na nikio wonaga guku gutiukaga tumihunjia uguo gukaga hunjia aria nene mahoere wira uyu. O macio mafundire no mumoire wira ucio fundi umwe umuthi una ngigeria kugura nginya kaovaroko karia ndi koimaga atia riu gako gagwika ati gako overall runo rwa gitambaya
ndangĩhota tiga kuga kũrĩa hinya waku ũroima. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaneĩte bigi taitha Ngai angĩkĩĩta atĩa hihi we atakĩrĩ mũrũguo ũrutĩte ina wa Jefitha mekuga atĩa marutĩte airĩtu ao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kila Bwana asifiwe sana. Ndũkahana mũtumia ũmwe na mũthuri matũheire thuti na nĩ thuti itaranjigana no nĩ marenda njĩkĩre Sunday rũcinĩ makĩnjũria ndonekĩraga thuti karĩa nĩko tũgũciragia gũka gũtũhunjĩria nako tũgwetereire kiugo mũno. Bwana asifiwe sana. Tũgwetereire kiugo mũno kiumĩte kuma kũrĩ thuti ndungata ya Ngai kũrĩ ekĩrĩte thuti tũragũrĩte. Rĩu ndũcokithagia mũndũ atĩ ũmwĩra nĩ nyinyi. Kĩndũ kĩhothirwo nĩ kĩhothirwo no ũrahotha na mũigano. Karoima 10k ka overlock. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ũngĩ wahete kĩratũ na nĩ kĩnyinyi no nĩ arenda njikare harĩa kĩgongona-inĩ ngĩrĩagwo nĩ iratũ nakĩo na akaroraga magũrũ na agagwĩka ũguo. Ndirona kĩratũ gĩakwa. Rekei tũtige kũruta wĩra ũyũ wa Ngai na mwĩonanio. Rekei tũrute na njĩra ya kwĩnyihia mũno na kwambararia Ngai mũno. Ũrĩa guoko gwaku kwa mũthogo weka nĩ gũtige kũmenyithia guoko kuo. Ngai witũ akĩarĩria Jeremia akĩmwĩra ndũkeingĩranie na andũ aya Jeremia. Ona ndũkarĩgĩe thĩ nao tondũ no ũrĩaria no marĩkũria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩrana. Mwathani arotũririkana. Kũrĩ ũngĩ wandeheire thogithi ũkonaga ararũthĩria rungu rwa mũbuto nĩguo ndĩramwĩra maũndũ marĩa meku. Rĩu nawe tondũ nĩwamenya nĩ thogithi ciakaire thwo rĩ ũgathuna mũbuto hanini one ona ticio wĩkĩrire kana akĩona nĩcio wĩkĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai tarekei tũikare ta kiugo kĩa Ngai. Tarekei tũikare ta wĩhokeku wa Ngai. Nĩ kũrĩ ikundi Ngai atarenda twĩyohithanie nacio. Nĩ kũrĩ andũ Ngai atarenda tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao. Nĩ ũĩ ona kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Ũmwĩra nĩ ũrarĩire ai. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Egũgũthekerera gũkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Jeremia akĩrwo Jeremia akorwo na nĩ ũkwenda gũtorio tungata-inĩ tondũ nĩ ta hĩndĩ ũrambĩrĩria Jeremia rĩ. Na ndakwĩra kuma hau nĩ nditũ. Ũrĩa ndakwĩra kuma Jeremia 15 gũthiĩ ũguo kũrĩkia nĩ nditũ. Ti hũthũ. Tondũ nĩ mathĩna na maruo marĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ekũgerera. Aragĩrio nĩ Ngai na andũ akaigua matũ ta mahiũhire. Mwena nĩ ararĩrio nĩ athamaki. Mwena nĩ ararĩrio nĩ Ngai.
maitho nĩ marona ũrĩa thĩ ikarire, agakinyĩrwo nginya hindi ya kwenda kũrutwo thĩinĩ wa andũ. Ona haha wonaga akĩrutwo athiĩ atwarwo irima-inĩ rĩa maaĩ tondũ no tũgũkinya hau rĩ, nĩ atigithũkanio na andũ tondũ nĩ erĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magwethagĩra kĩrĩi nĩ tondũ wa anointing yaku. Jeremia ethagĩrwo kĩrĩi nĩ tondũ wa mwĩto wake. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga makiona baba wanyu nĩ aracenjirie mũikarĩre nĩ tondũ waku. Atĩ mamu wanyu rĩu ndarũirĩrwo agĩkoma, nĩ ũramwakĩire kanyũmba kena mabati matatũ na ũramũgitĩra wega. Tiga kũheana thiri ciaku. Nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩwe ũguo rĩ. Na menya ndũgakorwo ngurubu-inĩ ya mũndũ takenagio nĩwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga makuona, ona mekwambĩrĩria gũkũhũnga. He mũtumia ũmwe ũrathekirie mũno, oimĩte Amerika, agoka gũgĩtuana kanitha-inĩ, ndĩna andũ aingĩ magĩcerete. Arathekirie aranjĩra arathire arakora brother yake aigĩire ng'ombe ta mĩeri 3 mĩthiru atekũmenya nĩ aroka. Akĩmwĩra hihi ngũrĩra ng'ombe ĩno ĩ, na ng'ombe ĩgagĩtũmwo mbica na ĩgatũmwo ĩkĩinũkio, no nĩ kũrutwo yarutwo kiugo nĩgetha rĩrĩ ciana itige kũingatwo thukuru. Ona ngũteithagie kũndĩhithĩria ciana thukuru. Mũtumia akĩhaia, kana nĩ wega my brother nĩ okĩra, githĩ nĩ gũkomia arakomio. Agĩkĩmũtũmĩra mbeca cia ng'ombe nĩ andũ arĩa heani. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndekuga nĩ aroka. Aratwĩrire aranjĩra githĩ tiwe watũrutire, githĩ ti inyuĩ na Reverend mwatũrutire ũhoro wa gũkiraga. Ingĩrakiugĩra nĩ ndĩroka atĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okire akĩmoimĩrĩra wega mũno, mena mũthuri wake. Mamu nũĩ wahana ng'ania kagũkũ tarĩ kũtũrĩ, wahota atĩa kuma Amerika na ndũratwĩra ũgĩũka, ona ndũnatwĩra tũgĩgũtũnge, kana ũkwendaga gũtuĩria kana ũkwendaga gũtuĩria mũrũ wa nyũkwa kana nĩ aragũrire ng'ombe. Tũngĩrakwĩririe tũhe mbeca cia gũthiĩ gĩthomo kũrĩa tũrathiĩ nĩ ũkĩratũheire. Akĩambĩrĩria inegene nĩ nyina, agĩkira. Nĩ nyina mũmũciari, na nĩ ndũranagenio mũthuri wake hau megũthiĩte kũgeithia matha. Kĩtambe tũthiĩ tũgeithie matha. Ithe wa gĩthirĩ nĩ gũtuĩria mũratuĩria, nĩ kũnduĩria mũranduĩria twĩna mũriũ ũyũ wakwa. Mũrore kana ng'ombe nĩ ĩrokire, yokire mũthenya ũcio ũngĩ tũkĩmĩendia. Bwana asifiwe sana. Agĩkira akĩnjũria Bishop njĩke atĩ, ngĩmwĩra kira pio na ndũkarie, tũrĩ akũre. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ akũre ithuĩ. Ng'ombe ĩno tondũ nĩnyite mĩeri 3 rĩ, na nĩ ng'ombe ya 200,000 rĩ, mĩeri 3 andũ no makorwo marĩte. Ngĩmwĩra ndũkire na ndũkarakare. Bwana asifiwe sana. Agĩkora gũtirĩ ng'ombe yagũrĩtwo, mabangĩte mũriũ na nyina. Nĩwona andũ arĩa marĩ aku no makũbangĩre njama, onao no ũrĩrutwo thĩinĩ wao. Nĩũĩ Jesũ ndaceraga na brother ciake na sister ciake, ona nĩo metĩaga nake na kũu.
nginya kanitha-inĩ nĩ mamugiaga akirutana magatũma Asha arũgamĩte harĩa mũrango-inĩ, magatũma Asha ũyũ gwĩtwo George Kĩari na Stephen Mũguti, thiĩ mwĩre mwathani atĩrĩrĩ ũcio ũrahunjia, mwanake ũcio ũrahunjia rĩ nĩ witũ, nĩ niĩ ndĩmũcokete thutha, nĩ niĩ ndĩmumĩte thutha, ona kaka nako nĩ ga siblings kao kale kanini. Bwana asifiwe sana. Uyu nake niwe mam, niwe uciarĩte ũcio mũrathikĩrĩria, thiĩ mũmwĩre nĩ tũbatairio nĩwe, nĩ tũrenda kũmuona. Nake Asa aigua ũcio nĩ brother ya Jesu na nyina wa Jesu. Mwathani, arĩa nyũkwa na arĩa nyũkwa me harĩa nĩ marenda gũkuona with immediate effect. No matiamenyaga Jesu nĩ atigithũkanĩtio nao, akohithanio na arĩa marĩ a ũthamaki ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtigithũkanio na ikundi ici, akĩmera ariũ na arĩa maitũ ndĩrĩ maiguaga ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, arĩa menja tigana nao, na nĩ waigua nĩo maciaranĩirwo nake, makĩrĩ nja ya kĩgongona, gucia mathiaga kwa tata wao ũcio ũngĩ, kana makoma mathiaga kwa Elizabeth, hihi nĩkuo mathiaga ranji, kana makoma mathiaga get together. Bwana asifiwe sana. Marĩnja magĩgĩka atĩa na andũ me kanitha? Nĩ kũrĩ andũ anyu mũtarĩ ũthamaki ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ anyu nĩ mũciaranĩirwo no mũtirĩ a ũthamaki ũmwe, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai egũkũruta thĩinĩ wao ona mũciaranĩirwo, mũtiĩtwarana, ũgũtigwo hau ũkiuga ng'ania witũ, na nĩ mweheranĩirio nĩgetha ũhote kũrũgama wega na ũhote gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Itajira your brother ni pastor no rũgamĩte nja gwĩtĩĩa nake. Jesu Kristo arĩa maciaranĩirwo nake marĩ nja ya kĩgongona, marĩ nja ya kiugo kĩa Ngai, marĩ nja ya kanitha, nĩgetha ũnyite wega. Na kone gwĩthambagwo moko, Israeli nĩ methambaga moko, ta nĩ methambĩte moko, na kone kwa nyuo gũtũmaĩ tũhiũ marĩ na tũmaĩ tũu hau, te mathimĩire nĩ ũrĩa kwao kwĩna mũhunjia, na nĩ marenda kuonania hena handũ marathiĩ. Ũguo Jesu ime mamwĩre ũrĩa ngwĩcia ndarutĩte iruta rĩa kũrĩa gwathiagwo, oko gwathiagwo kwa Elizabeth rĩ, ngwĩcia nĩ gwakĩrutagwo hihi iruta rĩa rĩrĩ rĩa kũgũra cukari. Andũ nĩ metĩaga nawe, andũ nĩ metĩaga nani, na nĩ metĩaga na ithuĩ, no andũ mataragocithia Ngai ona mũciaranĩirwo na mumĩte ndemwe, Ngai nĩ egũgũtigithũkania nao. No nyite Ngai egũgũtigithũkania nao mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Marũgamĩte hau gate-inĩ, ũreciria na chairman wa kanitha ũcio no arie, aiguĩte we wĩ brother ya bishop kana ya reverend, ndangĩaria we, hawezi ongea. Ũreciria cia leader wa kanitha ũcio no arie, brother ya mũnabii. Ngai nĩ ekũreka tweheranio na andũ aya, ikundi ici. Jeremia akĩrwo ndũkarĩanĩra nao na ndũkagĩe gĩathĩ nao. No makũria mere ũrĩa maithe manyu mekira nĩ mehirie, na marakara maya nĩmo mamũkinyĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, marakara maya nĩmo mamũkinyĩrĩire. Tareke njokere Jeremia 16 kamũraini ka kanana,
ningĩ ndũkanatonye nyũmba yakũrĩirwo gĩathĩ nĩguo atĩ mũkarĩanĩre mũikaranie nao mũrĩe na mũnyue. Bwana asifiwe sana. Kotonaga ndini ingĩ hamwe thĩinĩ wa mĩciĩ andũ nĩ matokanaga. We kwanyu wĩ wa Theophilus, ũyũ ũngĩ nĩ wa Perigamo, ũyũ ũngĩ nĩ wa Saride, ũyũ ũngĩ nĩ njatũkanio gĩaku. Na ũgatuĩka we wa Theophilus nĩ ũretĩĩa tondũ we kwanyu no maandĩko. Ũyũ rĩ ona kũnyua maĩ ahũthagĩra o maandĩko. Ũyũ rĩ ona gũthiĩ bafu ahũthagĩra o maandĩko. Ona ũkaigua nĩ wambĩrĩria kũrumwo. Ũyũ ĩno nĩ thingi. Ũngĩkaigua nĩ wambĩrĩria kũnyũrũrio ũkamenya ndũrĩ na kaĩ tũtirĩ hamwe na aya ĩ. Nĩ thengiũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ Mwathani. Ningĩ ndũkanatonye nyũmba ya kũrĩrwo gĩathĩ nĩguo atĩ mũikaranie nao mũrĩe na mũnyue. Jehova agĩkania mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ona ithuĩ Roho wa Ngai nĩ aratũkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ acio mũrutaga biacara nao, angĩ indo icio wonaga makĩendia nduka-inĩ yao nĩ kũiya maiyaga. Ndũgaikaranie nao matigagũtonyie roho wa kũiya. Ndũ ũyũ agĩtuaga special mũno atĩ no atonge atageretie atĩ ndangĩtonya indo cia mũrango wa thutha, ageciria nĩ egũtonga. Kwanja makwĩra na gĩthũngũ, Kenya of today, Kenya of today, you cannot be rich utaiyete. Kenya of today, utageretie sukari mũrango wa thutha, utageretie cuma mũrango wa thutha. Icio nĩcio itindo-inĩ iria Ngai aratũtigithũkania nacio. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa Ngai witũ etongoreirie matitoragio nĩ mbara. Andũ arĩa Ngai witũ ethurĩire nake amũrĩra matihotagwo. Nĩ ũĩ Ngai agũtigithũkania nginya na your sister, na your brother, na your cousins. Tondũ orĩ nĩ akwarahũra ngomi. We nĩ wĩtĩkĩtie thamaki wa Ngai, mũgũgĩtwarana atĩ? Mũtingĩtwarana. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũrĩa Jeremia arĩirio nĩ Ngai. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6:11. Atĩ tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. Akorinitho wa mbere 6 nĩguo hihi. Bwana asifiwe sana. Nĩcigana nĩhĩtagia ibuku rĩrĩ mũno, tondũ rĩrai kana nĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Nĩ wa Kerĩ 6. Akorinitho wa Kerĩ 6. Atĩ tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire.
tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ ũndũ rĩ kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtiga kwĩyohania na hoi mĩhianano. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone kanitha wa Ngai ũthũkĩte, nĩ tondũ nginya ona andũ a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani gũthiĩ kwĩyohania na arebi, ahunjia gũthiĩ kwĩyohania na arebi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na thutha hanini mũno thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 11. Atĩrĩrĩ Akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ a Theophilus aya niĩ ngũtumũrĩire kanua itarĩ ũndũ ngũkũhitha, ngũtumũrĩire kanua itarĩ ũndũ ngũkũhitha, na ngoro yakwa ĩkahingũrwo nĩ igũrũ, ĩgekĩrwo kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo, nĩgetha ndikae ũndũ ngũkũhitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ hingũrĩtwo nĩ tondũ waku. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ ũndũ rĩ kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Nduma na ũtheri tinyitanaga. Na Kristo na Beliali makĩhota kũiguana atĩa, ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Na haha kohe haritũ harĩa anake na airĩtu ĩ, ha mahakararagia mũthenya barigici. Niĩ rĩ ndĩ mũhonoku, Jesu Kristo nĩ amenyereire, ona nĩ niĩ intercessor, no boyfriend yakwa nĩ mũrebi, no maandĩko moigĩte atĩrĩ nĩ ngamũgarũra atuĩke mwega. Katiguo mwĩheaga ihoto. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo nĩ ha maandĩko moigĩte nĩ ngagarũra mũtumia ũyũ wakwa kana mũthuri ũyũ wakwa. Niĩ rĩ mwanake nake akiaga niĩ nyuaga piũ, no sadithia kanitha tene, tondũ mũirĩtu ũrĩa hoithagia harĩa mbere nĩwe ndĩrenda kũhikia. Haha harabatarania ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11 ngũcokere nĩgetha ũnyite. Na atĩrĩrĩ Akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua gũtarĩ ũndũ no mwe tũkũmũhitha. Tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũtihatĩkĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro-inĩ cianyu inyuĩ ene. Ta tũthukĩrei ta ũrĩa mũtegeirwo matega nĩ ithuĩ, nĩ gũtũhingũrĩra ngoro cianyu. Ndamwĩra ũguo tarĩ ciana ciakwa ngwarĩria. No tũrĩ ũthoma ihinda rĩa kinya. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndume ĩno na ũtheri ũyũ rĩ, mwanake ũyũ rĩ nĩ nduma, mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ũtheri, marutana kũ? Bwana asifiwe sana. Kaĩ Kristo
magĩkĩrĩanĩra na Beliali. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ kũndũ kwega. Na arĩa angĩ me kanitha-inĩ ũreciria no mahikanie rĩ, anake na airĩtu rĩ, ta twĩ no hiki Saturday kũrĩa njatha-inĩ, twĩ no hiki kũrĩa njatha-inĩ Saturday, arĩa ũrecio no mahikanie rĩ, nao makagarũra kiugo, ũkaigua magĩkwĩra atĩ thani igĩrĩ theru rĩ itiakanaga gĩko, na atĩ nĩ ũira, to nĩ maganire. Ũguo wĩ mwanake mũyuthi, wĩ mũtumia wa kanitha, wĩ mũthuri wa kanitha, ũkambĩrĩria kĩrĩra kĩogomu, ũkambĩrĩria kĩrĩra gĩtarĩ na Ngai, ũkambĩrĩria ũrutani ũtarĩ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩatũteithie na Ngai witũ nĩatũhotanĩre. Rika rĩa mũthuri na mũtumia rĩthiragĩra ha? Rika rĩa mũthuri na mũtumia rĩthiragĩra ha? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũrũĩrĩra, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotwarana na ithuĩ, tondũ tũtibatiĩ nĩ kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie, na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete Jeremia 16 na twakinyĩte kamũra-inĩ ga 13. Ndamba gũcoka na thutha kamũra-inĩ ga 8. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 tũthome o kau goiki. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugwo ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri, no kũrĩhĩtagwo atĩrĩ. Reke tũigue ũrĩa kũrĩhĩtagwo. O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri mothe marĩa acitwarithĩirie, amu nĩ gũcokia ngacicokia bũrũri wacio ũrĩa ndaheire maithe macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtaga ya tũhũ rĩ, nĩ gũthenga. Mĩario ĩrĩa twaragia ya tũhũ ĩtarĩ na kĩguni rĩ, Ngai witũ nĩ ekũmĩthengia. Mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩrĩa twĩkaga ĩtarĩ na ũteithio rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania nayo, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ rĩ, Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu ma maithe maitũ. Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu marĩa mekĩtwo nĩ aguka, a cũcũ, a tata, a mama. No ũngĩtua rũrĩra rũrũ rĩ, nĩ ũkũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Na tareke ngwĩre, angĩkorwo kwanyu mũciĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, wĩtigithũkanie nakĩo, Ngai nĩ egũkũhonokia.
Ithe nduonaga nĩ kũrĩa Ithĩramu mahonokaga na makahonoka biũ, ona magerera thĩna-inĩ Ngai akamohora. Nĩndĩ na waingĩ mũno ona kanitha-inĩ wa Kawangware, atumia na athuri, ndĩramataraga mũthenya ũngĩ ndĩrona haiya nĩ makinyĩte 14, angĩ mandehagĩra nginya mĩgathĩ yao ũguo, makanjĩra ici neno rĩ ĩtagwo na. Rĩrĩa wonaga bidi ĩno ĩkĩohwo rĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, ingĩtua kũragwo rĩ no ndĩyũragĩre na njũre. Thomithagio maũndũ maingĩ mũno nĩ inyuĩ, Ngai amũrathime. Tĩ no ndĩyũragĩre nani na njũre. Kũngiuma mbara nditũ rĩ, ona ni no ndangathe mbara na ndĩmĩte jihad, njoke nyumĩrie. Gũita thakame harĩ niĩ rĩ ti ũritũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Ngai witũ amũrũĩrĩre, Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ manyu mothe. Na nĩ wega gũkoragwo na thiri ya kiugo kĩa Ngai. God bless you. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, na twĩtigithũkanie na maũndũ mothe ma waganu. Ngai witũ nĩ arĩ tha na tha ciake nĩ igũtũkinyĩrĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wako: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mwega na marũmu ma kwĩyohorania na mawaganu ma thĩ ĩno. Thambia there, reke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Njohora maruo-inĩ maya, njohora mĩrimũ-inĩ ĩno, njohora mathĩna-inĩ maya. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na Ngai ũndeithie hote gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai maririkane, no matoranĩrie, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na nĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha atorane hamwe nao. Wega wa Ngai ũtorane hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhone twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngomba ya wĩra wa Ngai Lecho wa Ngarĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũririkane tũrĩ na project ya Kawangware, na andũ arĩa othe magereire cooperative, andũ arĩa othe magereire NCBA, indo cianyu nĩ nginyu. Arĩa othe magereire pay bill namba-inĩ ya kanitha, indo cianyu nĩ nginyu. Arĩa othe magereire thimũ-inĩ citũ na makoiga Kawangware, indo cianyu nĩ nginyu. No tũthiĩte wega na ndũkae kũreka wĩra wa Ngai ũbacane. Niwe ũhetwo hinya na wathani, niwe ũhetwo ũgĩ nĩ Ngai, niwe ũhetwo ũhoti. Andũ arĩa marahũthĩra account number ya NCBA, account name ni Theophilus Church, account number ni 4352350038,
Fegi ni NCBA Bank, branch TRM. Na no kuri andu angi mara requestaga kana no mahuthagire account iyo throughout, nduri mugirie ni mundu tondu ni ya kanitha. Na nitukenaga muno aria mari bururi-ini wa Kenya makihuthira paybill number na aria marahuthira account number ona namba citu cia thimu. Na paybill number ni huthagia wira muno, account number ni huthagia wira muno, na account ri ndikire limit. Ngai amurathime na mweke wega. No thimu ri ni ire limit, he handu mutangikira. Ngai amurathime ni tondu ni munyitireire wira wa Ngai na no murathie na mbere na kuruta wira. Na ni njui Ngai ni egututeithia na ni egutuhotithia. Na haria wira wa Ngai warituhira, Ngai ni auhuthagia. Ngai atuhuthirie wira uyu na Ngai atuhuthirie project ici. Na Ngai witu ni egutuhotanira na ni egukorwo ari hamwe na ithui mimagarire-ini itu na mihundukire-ini itu. Heana totakaheana hindi ingi. Heana wirutanirie na gikeno kinene nigetha ugocithie Ngai. Mwathani arokuiguirira tha. Ona akorwo wi mundu mukari, yakorwo nduri muheani, heana rita riri ukiuge ati ona ndi mukari kwi hindi ndaheanire, ukona undu wa kurugamia hindi ya ruo na hindi ya thina. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mweke wega. Na ni njui Ngai etikiria na Ngai andeithia na hotanira nitukuonana hwaini mahoya-ini ma hwaini. Mwathani arotuiguirira tha, Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotorana hamwe na ithui. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatano ya Roho Mutheru irogia na ithui na irogia na inyui, iroikara na ithui na iroikara na inyui riu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge ameni ameni ameni. Na turirikane mahoya maitu ma mweri 5 mweri wa kanana. No mweri wa kanana benyanya ni kiambiriria kieru. Ngai akorwo ari hamwe na ithui na tugakorwo guku Theophilus Church itura ria Njathaini. Kuu nikuo mahoya maitu mari. Undu wothe wikikaga wina gitumi kia Ngai na nitukenagio ni Ngai witu tondu ndariaga tuhofanirio ni maundu, ndariaga gutuhithuriria maundu maria mahithitwo hitho-ini tondu Ngai ni Ngai. Ngai amurathime na mweke wega. Tuhe rwimbo rwa kuma tume kahora twambe tukunde tumai tweterere ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari nake tutwarithie na mbere na hau hangi. God bless you. Watiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adugiri nyigereu maikaire makomete idhui na idhui twihokete ate no egushoka watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawane magwatio
matawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.